Thaisio gunetha mwagatigaria ndagika 23 muthi ni muthenya wa gatano na ni mweri 28 mweri wa gatatu turore maria megatheti-ini rucini roro maria mari gatheti-ini ya Taifa Leo. Ajabu kaunti ya Nyamira kuwa na wabunge wawili. Gavana asema awazia kuomba Rais Ruto kuteua kamati maalum kuisimamia. Seneta hataka gavana akabidhi naibu mamlaka. Seneta wa Nakuru Tabitha Karanja ataka MCAs kuingilia kati kuzuia mgogoro mkubwa kaunti hiyo. US yaamuru Salva Kiir aachilie naibu wake anayezuiliwa. Serikali ya Trump yakosoa rais wa Sudan Kusini kwa kudhulumu naibu rais wa nchi. Washukiwa 33 wa uhalifu kukaa seli kwa siku 14 zaidi kaunti ya Kwale. Murkomen atangaza msako mkali wa majangili kaunti ya Laikipia. Pia ametangaza kuanzishwa kwa kituo kipya cha polisi ambacho kitakuwa sehemu ya pili ya operesheni mali za uhalifu OMU. Jenerali Charles Kahariri na mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS Nordin Haji jana waonya watu wanaotaka Ruto aondoke mamlakani. Wawashauri wanaoimba Ruto must go watumie njia ya kikatiba pekee, sio mkato. Wamushomba aomba vijana nafasi. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamushomba amewahimiza wakulima wa kahawa katika kaunti ya Kisii kukumbatia mbinu za kidijitali ili kuimarisha ukuzaji wa zao hilo. Amewahimiza kuwapa vijana nafasi katika uongozi wa viwanda na vikundi vyao. Mbunge wa Kiharu Dinde Nyoro atangaze msimamo au asahau na siasa za mlima. Vijana wasitumie mitandao ya kijamii kutusi wanasiasa. Kuzima siasa katika makanisa kutazuia makampeni za mapema. Gatheti yeo karatathi ka mbere gakandikwo Koskei kutoa nguvu za kuajiri. Mzozo unatokota kuhusu mswada mpya unaopendekeza mkuu wa utumishi wa umma atwikwe mamlaka ya kuajiri watumishi wa umma, huku PSC ikidai kuna njama ya kudhoofisha mashirika huru. Maciona mage maige makandikwo thiini wa gatheti ya Taifa Leo. Aya dena gatheti ithatu kama kawaida na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ya kandĩ ka rũgano rwa page 1 Mitumba Nation. Gatheti ĩno ĩgatarĩria na njĩra ya ũrikeru atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũtũĩkĩte bũrũri wa mĩtumba. Mĩtumba nĩ nguo cia second hand, nguo iria tũgũraga irĩ ngũrũ ciumĩte kana ciũkĩte kuma mabũrũri mangĩ, nguo andũ mahũthĩrĩte. Na gatheti ĩno gathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ bũrũri wa Kenya nĩkuo kũrarehwo mĩtumba ĩrĩa mĩingĩ biũ. Mbere ũririkane na tũtiganaine na andũ aya Nigeria, na ingĩ Nigeria nĩyo ĩratongoretie, no gatheti ĩno rega rĩu nĩ tũhĩtũkĩte bũrũri wa Nigeria. Ona gwakinya handũ gũkoneka kaĩ Kenya ĩtuĩkĩte kĩrĩa kĩngiuga dumping ground, karĩ kũndũ gwa gũka gũteo maindo marĩa tũngiuga makũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio mũno, no gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ maya megiĩ nguo ici cia mĩtumba rĩu nĩ kũingĩha maingĩhĩte. Nĩ heheririo magoti merĩ, nĩ hena magoti merĩ marĩa marĩ ho, no rĩu magoti macio nĩ meheririo. Kwoguo na nguo ici cia mĩtumba, na to nguo tu, nĩ mĩtumba nĩ yũkaga indo nyingĩ. Kwoguo indo ici cia mĩtumba nĩ igũgĩkorwo igĩũka na njĩra nene, na macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 cartels hellhole. Gatheti ĩno gatarĩria kũrĩa cartels ikoragwo ikĩgangarĩra na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtuĩkĩte mwĩting'ũrĩrio wa cartels, na gatheti ĩno gathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩkĩo gũkoretwo gũgĩtabanio mogarũrũku o mũthenya oro mũthenya. Twĩna rĩu minister wa gatatũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ta ĩtatũ, nĩ ũndũ wa interest, nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma cartels, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ megiĩ mbeca, tondũ ministry ĩno nĩ ministry ĩkoragwo ĩna mbeca nyingĩ mũno. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩrie torĩa mararĩkĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Day, gatheti ĩno rega Ruto's unfit
untouchables aya nä andå maikĩtio ngĩrĩrĩba-inĩ hihi nĩ ũndũ wa kuoneka mũrutĩre wao wa wĩra ndũkinyanĩire nĩkĩo ngathĩti-inĩ rameta unfit no nĩ untouchables tondũ marĩ o thirikari-inĩ maikio ngĩrĩrĩba-inĩ cia gĩthirikari maikirio handũ mathiaga na mbere na kũrĩhwo mĩcara gũtirĩ wĩra wĩ kĩere mangĩrwo mararuta no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra mĩcara hihi nĩ tondũ nĩ arata a hakuhĩ ya president na ngathĩti-inĩ ũroiga untouchables aya nĩ Ababu na Mwamba Susan na Kumencha nĩ arakĩamũrĩrwo kũrĩa kwa UN Habitat Aisha Jumwa Elido Waro Edward Kisiang'ani nĩ aturwo mũtari wa president na hena mũndũ wĩtagwo Andrew Karaja gũciani ũrĩa wa minister wa ngirigaca na rĩu ona Moses Kuria akĩrĩ hau tondũ akĩragwo no mũtari wa maũndũ ma kiuchumi wa president macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na nĩ ndakorwo ndagweta ndũiga twĩna box ithathatũ ha kama kawaida rĩu mũthenya wa ũmũthĩ box igĩrĩ ciĩna ciringi 100 ũkũhinya *462# wĩcagũrĩre ĩmwe yacio no mũno wahota gũkorwo ũkĩhĩtia na haha arĩa mekũhĩtia andũ 10 nĩ megũgĩkorwo makĩnengerwo bonathi o mũndũ ya ciringi 20,000 ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno roiga angĩgĩkorwo nĩ kũrĩ ministry ĩtuĩkĩte tarĩ mũtokoyano nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngukumio ĩno ti ĩngĩmĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩno nĩ ĩmwe ya ministries iria ikoragwo na mabilioni ma mbeca nĩ ĩmwe ya ministries iria igayagĩrwo mbeca nyingĩ mũno na ici nĩcio mbeca iria ikoragwo ikĩgucĩrĩria cartels nĩcio mbeca iria ithiaga gũtharanwo na yametagwo cartels maya nĩmo maũndũ kũratuĩka marĩa matũmĩte ũtongoria wa ministry ĩno cenjania oro mũthenya tondũ nĩ gũkoragwo na ikundi iria igĩkoragwo igĩtindĩka njĩra ya mwĩyendo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mũhimbito wa mbeca mĩaka ona ndĩthirĩte ĩtatũ kuma Kenya Kwanza yoyo ũtongoria wa bũrũri no tayari ministry ĩno gũkoretwo na ministers atatũ na PSs atano gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe ciũria ciĩgiĩ kana mogarũrũku maya mothe makoretwo magĩtabanio kana makoretwo magĩkwo nĩ ũndũ wa ũguni wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya departments cia ministry ĩno onacio no ikoretwo na mogarũrũku kĩondo rita nĩ ũndũ wa honge kana tũngĩthiĩ honge-inĩ ta KEMSA kũrĩa NASCOP o ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa SHA gũkũ guothe nĩ kũndũ gũkoretwo na mogarũrũku na mogarũrũku maya makoretwo makĩoneka thutha wa gĩcanjama kĩmwe thutha wa kĩrĩa kĩngĩ rĩu kũratuĩka ona maũndũ maya nĩmo makoretwo makĩrehe ciũria nyingĩ mũno ũrĩa rĩu amũrĩtwo gũtongoria ministry ĩno nĩ Adan Duale aramũrirwo mũthenya wa ijũkwa ithenya rĩa Deborah Barasa ũrĩa nake ũtwarĩtwo kũrĩa Adan Duale aratũire koguo egũthiĩ gũtuĩka minister mwerũ wa maũndũ megiĩ mĩtitũ Barasa ona ndanatungata makĩria ma mĩeri 7 nĩ ta mĩeri 6 na thikũ cigana ũna Barasa nake oete ũtongoria wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuma gwĩ Susan na Kumencha ũrĩa wacokire nake gũbutwo wĩra hĩndĩ atwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z rĩu gũkagĩa na wagagu ona tarau makoria ciũria kana Duale ona kana nĩ akinyanĩire gũtongoria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Diana Mario nĩ secretary general wa ngwatanĩro ya arigitani nĩ aroiga atĩ mogarũrũku maya maingĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩrehete mathogothanio maingĩ kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ maũndũ mamwe mokaga magathogothanio ũyũ aingĩra akaingĩra na gĩthogothanio gĩake ũrĩa ũngĩ aingĩra akaingĩra na gĩthogothanio gĩake na ningĩ hĩndĩ ĩmwe maũndũ ma bata magakorwo makĩamba kũigwo mũhohio tondũ hihi maũndũ matigũkorwo magĩthingatwo na njĩra ta ĩmwe John Juma onake no mũtaramu wa maũndũ maya make ma ũgima wa mwĩrĩ nake nĩ aroiga atĩ mogarũrũku maya maingĩ ũũ nĩmo maronania atĩ kwĩna thĩna na thĩna ũcio kũratuĩka wĩna wamũrani thĩinĩ wa ministry ĩno na mwamũrani ti ũngĩ nĩ President William Ruto we mwenyewe Juma nĩ aroiga atĩ thĩna ũrĩa mũnene haha nĩ atĩ ndeto nĩ cia ungumania tondũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo na ungumania mũnene mũno no Juma nĩ aroiga atĩ ona gũtinde gũkĩhorania atongoria thĩinĩ wa ministry ĩno thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩthira tondũ thĩna wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩna ũyũ umĩte o kũrĩa thingira-inĩ wa iregi KMPDU union ya arigitani nayo nĩ yũkĩrĩire mogarũrũku maya merũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Dennis Miskera nĩ deputy secgen nĩ aroiga ĩno nĩ ministry technical mũno ũguo ĩrabatara gũtongorio nĩ mũtaaramu na akoiga atĩ Duale ndarĩ na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ ta marĩa marabatarania nĩgetha akorwo agĩtongoria ministry ũyũ ndoiga technical ta ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Miskera nĩ aroiga President Ruto ndangĩtũra athogothaga andũ na ahoranagia andũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ acoke aikare thĩ hoke atĩ maũndũ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ wega akoiga no mwaka kũrĩkorwo na igeca ona akoria kana Duale ũyũ nĩ araremirwo akoiga Duale nĩ aremirwo kũruta wĩra na mbirarũ na akoiga angĩkorwo nĩ aremirwo nĩ kũruta wĩra na mbirarũ nĩ ekũhotana na ministry ya gĩtaaramu ta ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no thengia wa ministers ona PS nĩ makoretwo makiurugucanio ta mũkurugucu thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ mbere kwarĩ na department igĩrĩ iria ciathondeketwo hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto athondekaga thirikari yake mbere kana ya mbere yarĩ department ya medical services ĩyo ĩngĩ yarĩ department ya public health ya medical services PS yaheirwo Peter Tum Josephine Burunaki akĩamũrwo gũtuĩka PS wa public health no nĩ gwacokire kũgĩa na gĩcanjama nĩ ũkũririkana gĩcanjama kĩrĩa kĩagire rũhonge rwa KEMSA hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ nĩ kwarĩ
marĩ na njama ya kũhibita makĩria ma ciringi birioni 30. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Josephine Mburu acokire kũbutwo wĩra, no tu ũyũ marĩ nake thĩinĩ wa ministry ĩno we ndabutirwo nĩ gũthamio athamirwo ministry ĩyo agĩcoka gũtwarwo ministry ĩngĩ. Harĩ Kimtai nĩ okire akĩoya wĩra ũrĩa warutagwo nĩ TUM, nake Mary Muthoni agĩcoka kũheo wĩra thĩinĩ wa department ya public health. No rĩu ningĩ Kimtai nĩ ararutirwo gũkũ aratwarwo kwa mining, nake Frederick Ouma Oluga akaheo wĩra ũyũ ararutagwo. No gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkorwo gĩ kĩega tondũ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ, nĩ mũndũ wĩ maũndũ maya mothe. No rĩngĩ ataaramu nĩ maroria kĩũria makoiga Duale nĩ ekũhota ũndũ, angĩ makoiga ona Duale ndangĩkinyanĩra, na angĩ makoiga kwamũra Duale nĩ ta kuoya nyundo atĩ nĩgetha wohe cukuru, makoiga kĩũndũ gĩkĩ no kĩrĩcoka kũrehe thĩna, na hihi atĩ ona twahota gũkorwo tũkĩona ũgarũrũku oro ũngĩ thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ũririkane bengi ya NCBA nĩ mũciĩ wa asset financing. Gũkũ nĩ kuona thiĩ we ũrenda mbeca cia kũgũra ngari kana macini cia wĩra. Kwĩna kĩeha na kwĩna kĩmako, kwĩna kĩũngũngwa kĩnene kũrĩ famĩlĩ ya mũborithi wa Kenya ũrĩa ũkoretwo agĩtungata kũrĩa Haiti. No rĩu ndeto ĩroiga atĩ ũyũ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Mũborithi ũyũ etagwo Benedict Kabiro na nĩ abithaa mũnyinyi wa mĩaka 31. Nĩ ũmwe wa abithaa arĩa makoretwo tungata-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, kũrĩa makoretwo makĩhũrana na njangiri njũru mũno iria ikoretwo ikinyarira andũ kũrĩa Haiti. Ici nĩ njangiri ikoragwo na matharaita ma kĩjeshi, matharaita ma hinya, na nĩ njangiri mũhiano mwaka mũhĩtũku cioragĩte andũ makĩria ma 5,000. Koguo ici ti njangiri cikoragwo na itherũ. Kabiro kũratuĩka arĩ gĩkothi-inĩ gĩa borithi arĩa metĩtwo gũthiĩ kũhatũra abithaa arĩa angĩ nao ngari yao yagwĩte mũtaro. Mareketio marĩ ngari igĩrĩ ihana cia kĩjeshi nĩgetha makahatũre kana magateithie abithaa acio angĩ. No magĩthiĩ nĩ kwagĩire thĩna tondũ ngari ĩmwe nĩ yathũkire, nayo ngari ĩyo ĩngĩ nĩ yacokire kũingĩra mũtaro oro nayo, na nĩ kũrekwĩrwo atĩ ĩno nĩ mĩtaro yenjetwo nĩ itoi nĩgetha ngari ici cia mbirarũ gũcoke gũtuĩka nĩ ciagwa kana nĩ ciahata. Gũgeka ũyũ itoi ici cienjete mĩtaro ĩno barabara-inĩ nĩgetha ciĩbange na itabanie tharĩko, na noguo gwacokire gwĩkĩka. Ngari ĩno yahata, ĩno ya abithaa aya moimĩte gũteithĩrwo aya angĩ. Aya abithaa arĩa marĩ ngari nĩ moimire ngari-inĩ nĩgetha marore ngari ũrĩa ĩngĩkĩhatũka, na hau nĩho macokire kũhũrĩrĩrio marithathi makĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora ĩno ĩrĩa yaikarĩte kando ĩmehithĩire. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũborithi ũyũ wa Kenya agĩcoka gũtuĩka nĩagwo. Nĩ kũreketio timu ya mwanya ya kũmwetha, no timu ĩno kũratuĩka ndĩrĩragĩa na umithio, kũratuĩka atĩ ndĩrĩramuona. Na rĩu famĩlĩ ya Kabiro ĩkoiga nĩ ĩrwo ndeto iria ci ciama na ĩrwo ũma ũrĩa wĩho nĩ thirikari atĩ maroiga matige gũtwarwo gĩthiũrũrĩ. Kwĩna wagagu nĩ ũndũ wa video ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ. Video nĩ ĩronania abithaa wĩna nguo cia borithi akĩhũrwo na kũrangwo nĩ itoi ici, ona kwĩna mbica ingĩ njũru mũno ikoretwo igĩtherema. Famĩlĩ ĩno nĩ yonete video ici, naya kũratuĩka nĩ andũ matahotete gũkoma, matihotete kũrĩa, nĩ andũ mena kĩeha mũno tondũ mũndũ wanyu kũratuĩka ndonekanĩte, mũgacoka mũkambĩrĩria kuona video ta ici. Nyina wa Kabiro etagwo Jacinta Wanjirũ aroiga video icio nĩ ta ruo rwa gũthecwo na kahiũ nginya ngoro thĩinĩ. Cibũ wakwa tondũ aya nĩ andũ a kũrĩa mwena wa Thamanda Kikuyu nĩ arareketio gũthiĩ kwaria na famĩlĩ ĩno, no kũratuĩka ndanamahe ndeto ĩkĩene. Ararekereirio hĩndĩ ĩrĩa video ici cirambĩrĩirie gũthiũrũrũka nĩguo cibũ arateng'erete mena abithaa 6 a borithi, na nyina wa Kabiro aroiga atĩ erirwo nĩ borithi acio atĩ mwana wake e muoyo. No rĩu ningĩ nĩ hinya gwĩtĩkio tondũ agĩũka gwĩtĩkia akaririkana mbica icio ikoretwo igĩthiũrũrũka. Aya nĩ andũ mena kĩeha gĩtangĩhota gũtarĩrĩkĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ Kabiro na gĩkothi gĩake matharĩkĩirwo nĩ gang ĩtagwo Savien, ona kũratuĩka gang ĩno noyo atĩ yoragire mũborithi ũrĩa ũngĩ wa Kenya wĩrĩga kũragwo wathikĩrwo kũrĩ mwena wa Kajiado wetagwo Samuel K2I, atĩ gang ĩno noyo yamũragĩte. Na Kabiro aingĩrĩte borithi-inĩ mwaka wa 2015, na aingĩra mwaka ũcio nĩ acokire gũthiĩ ũtungata-inĩ wa mĩhaka-inĩ, ũrangĩri wa mĩhaka, na nĩ akoretwo ũtungata-inĩ kũrĩa Marsabit, no atungatĩte kũrĩa mwena wa Turkana. Ĩno nĩ ndeto ya kĩeha gũtekũmenyekana wega, kũringana na ngathĩti ĩno, gũtekũmenyekana wega maũndũ maya. Famĩlĩ ĩroiga nĩ ĩrwo ndeto ũrĩa ihana na ĩrwo ndeto irĩ ciama. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ mbere ya kwanĩrĩra reshuffle ya cabinet ĩrĩa ĩrekirwo kiumia gĩkĩ, President William Ruto nĩ ambĩte kũgĩa na mũcemanio na atongoria kuma mwena wa Western. Aya nĩ atongoria mateng'erete kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, na makorete president makĩenda kũgitĩra andũ ao. Nĩ mendaga andũ ao matigacoke gũtuĩka nĩ mekũhutio kana andũ ao nĩ megũbutwo. Nĩkĩo atongoria a Western moyanĩte magathiĩ gũkora president kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ rĩu nĩ nyitĩte ndeto cia ũma atĩ mũcemanio ũcio warĩ mũhiũ mũno, na atĩ nĩ kwagĩire nginya njarĩ cia mĩario. Ũyũ nĩ mũtongoria warĩ kana mũcemanio warĩ
heated tondu atongoria a Western nĩ merire kana makĩrũgama makĩra president amere wega atekũmahitha atĩ kana nĩ ekũhutia ndo kana ndo matikũhutio. Ona mũno kũratuĩka nĩ mendaga president amere kana gĩtĩ kĩa Moses Wetangula gĩa speaker wa bunge nĩ gĩtĩ megũikara mena mwĩhoko atĩ kana nĩ kĩao kana nĩ gĩtĩ gĩgũcoka kũneanwo kũndũ kũngĩ. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩtwo atĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩcema gĩtĩ gĩkĩ gĩa speaker wa bunge nĩkĩo atongoria aya a Western mathiĩte gwĩ president na mathiĩte makĩhuhagia mwaki makoiga nĩ marenda kwĩrwo kana itĩ ciao nĩ igũthiĩ kana nĩ igũikara irĩ ciao. Mũcemanio ũyũ wale wa muthenya wa gatatũ rũcinĩ rwa tene no nĩ mũcemanio wagĩkĩtwo mathaa maigana ũna mbere ya minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa gũthamĩrio thĩinĩ wa ministry ya mĩtitũ. Atongoria a Western mabangĩte mũcemanio nĩ kuona atĩ itĩ ciothe kairathiĩ na kĩama kĩa ODM no ningĩ mũno atongoria a Western nĩ makoretwo mena wasiwasi na makagĩa guoya tondũ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkoretwo kĩna uge rathi na mbere na kuongerereka thirikari-inĩ oro mũthenya. Makona uge wa ODM no gũthiĩ rathi na mbere na kuongerereka na magacoka makaigua ODM nĩ terenda kana kũmereria matagĩ kĩrĩa kĩna mũndũ ogĩa speaker. Arĩa makorete president hamwe na Musalia Mudavadi Wetangula mwenyewe Wycliffe Oparanya nĩ kũratuĩka nĩ arĩ mũcemanio-inĩ ũcio Deborah Barasa ona governors Ken Lusaka, Fernandes Barasa na Paul Otuoma na nĩ kũratuĩka nĩ harĩ na kĩhĩri kĩa MPs. Nĩ kũratuĩka atĩ gwathũkire hĩndĩ ĩrĩa Boni Khalwale arũgamire na nĩ erĩte president arũgamire akĩra president atĩ twĩre na mwĩhĩtwa atĩ gĩtĩ kĩa Wetangula gĩtirahutio. Amwĩrire ũguo maitho-inĩ. ODM gwatuĩka nĩ ĩramereria gĩtĩ kĩa Wetangula mata nĩ tondũ no marithiĩte na mbere na kũng'ũrĩkio nĩ Wetangula nĩ tondũ nĩ erĩga gũtangatha na koiga atĩ tio mena ũingĩ kũrĩa bunge na mena mang'ũrĩ tondũ igoti nĩ rĩoigĩte mena ũingĩ. Koguo aya nĩ makoretwo mena mathũgũta maya tondũ ndĩrĩte gũkararia akararirie igoti. Ndeto president kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ akĩmĩingĩrĩire na kĩama kĩa ODM itĩ nyingĩ cia kamĩtĩ cia bunge na maheagwo nĩgetha Raila na mbũtũ ĩno yake matige kuga atĩ nĩ waingĩ kũrĩa bunge tondũ nĩ mangĩethire ũguo nginya hihi magĩtie gĩtĩ kĩa majority. No bado nĩ kũratuĩka ODM ona hetwo itĩ icio mahetwo cia kamĩtĩ cia bunge matirĩ maraiganĩra harĩ o itĩ ingĩ marathiĩ na mbere na gũcema gĩtĩ kĩmwe mangĩgĩkorwo magĩcema nĩ gĩkĩ gĩa speaker wa bunge. Nĩkĩo andũ aya Western moragia president amere na mwĩhĩtwa kana gĩtĩ gĩkĩ kĩao kana itĩ ingĩ ciao nĩ megũgĩkorwo magĩtunywo. Khalwale nĩ kũratuĩka orĩtie president kĩũria gĩkĩ ĩmwe kwa ĩmwe amũrorete maitho akĩmwĩra twĩre na mwĩhĩtwa kana gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũneana kana ndũkũneana. Kũratuĩka haha nĩho hacokire kũgĩa na ũrugarĩ tondũ president nĩ arorire Khalwale akĩmwĩra ona akorwo wĩ mũkũrũ kũngĩra ruo ririkane no nĩ president wa bũrũri wa Kenya. No nĩ kũratuĩka atĩ atongoria arĩa angĩ a Western ona gũtuĩka matiaririe makiuma mũcemanio ũyũ nĩ makenetio mũno nĩ ũcamba wa Khalwale. No president mũcemanio-inĩ ũcio nĩ acokire kwĩra andũ aya Western atĩ matige wasiwasi na akĩmera matigathikĩrĩrie nĩ siasa akĩmera matigathikĩrĩrie andũ arĩa mendaga o maũndũ ma kũrithania na akĩmera itĩ cia Western ndikũhutia. Na ndeto nĩ rĩga atĩ president nĩ ahithĩire atongoria aya nĩ amahithĩire kandi maũndũ megiĩ Barasa gũthamio kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ atongoria aya Western macokire kũmaka maigua matangatho thutha-inĩ na magĩcoka kũmenya Barasa nĩ athamio kuma kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na atwarwo ministry ya environment. No na muno ha president nĩ kũroneka amahete ndeto ya maheni. Atongoria a Western kũratuĩka merĩtwo wega nĩ president atĩ akĩmera riboti icio mũraigua nĩ cia maheni atĩ ũguo mũraigua atĩ ndahota gũthamia Barasa kuma kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩmũtware ministry ĩngĩ akĩmera mĩhuhu ĩyo nĩ mĩhuhu ya maheni. No magĩcoka kũigua thutha-inĩ atĩ nĩ gũthiũrũrũkio mathiũrũrũkirio makĩgũthwo nĩ mbũtũ tondũ macokire kũigua o riboti icio maiguĩte nĩcio ciama. No president amerite atĩ ti ciama gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No reke twambe tũtĩthi hanini. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work
na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus Agro House, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. Vile tulisikia about kujiamini na SportPesa, tulifocus sana na hii toana ndio tu imagine kuwa victors. Nili apply tu kwa simu video, nikafanya tu recording na simu yangu, then I was the lucky winner. In sports or talented people, they just need a spark. That little spark that is required is what SportPesa seeks to provide. Cheki mtu wangu, tujiamini is all about to support wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usubmit video yako, kushow kile unadu, vini unadu. Tujiamini na SportPesa. Tujiamini. Let's believe in ourselves. Kayukamo igi. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ no ririkane Z Entertainment Africa nĩ kambuni international na nĩmakũreheire TV station njerũ ĩretwo Z Dunia. Ĩno Z Dunia nĩ free to air, nĩ kuga atĩ we no TV yaku munyuge ũgũka ũrorie kũrĩa kwagĩrĩire wambĩrĩrie kwamũkĩra TV ĩno gũtarĩ kĩndũ gũkorwo kĩrĩha. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũiguano wa thayũ bũrũri-inĩ wa South Sudan rĩu ũrorete kũhoragana thutha wa Vice President wa mbere gwĩciria nĩ harĩ first na second. Ũyũ first Vice President wĩtagwo Riek Machar rĩu nĩ anyitĩtwo. Machar na President Salva Kiir aya nĩ andũ matamatanagia, nĩ andũ makoretwo mena mũtitimũrano no rĩu maũndũ nĩ maroneka nĩ mathiĩte gĩkĩro kĩngĩ na kũkũ nĩ kũndũ kwĩna guoya atĩ gwota gũkorwo kwĩna nditimũrano na mbara. Machar ngathĩti ĩno rĩigana agĩrĩtwo mũciĩ gwake nĩ mũtongoro wa ngari ta 20 kũratuĩka anyitirwo mũthenya wa iyo na nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ kĩama gĩake gĩa gĩũteti. Ũgayania wa thirikari gatagatĩ ka Machar na Salva Kiir ũkoretwo na mathĩna maingĩ na mageca. Gĩkĩ nĩ kĩrũndũ kĩronania atĩ South Sudan yahota gũkorwo ĩgĩcoka mbara-inĩ. Ũririkane nĩ andũ marũĩte mbara makoraga andũ ngiri magana mana. Nĩ mbara ciarũĩtwo kuma mwaka wa 2013 nginyagia 2018. Ona thaa icio ũguo mũciĩ kwa Machar kũratuĩka nĩ ũrangĩrĩtwo nĩ jeshi na kwĩna kĩmako na kwĩna wagagu kũrĩa Juba na gũtuĩka mũthenya wa ira nĩ kũroneka kaĩ mĩhang'o na biacara irathiĩ na mbere kama kawaida. Amerika nĩ ĩrĩte Kiir atigithie ndeto ici nĩ tondũ ndeto ici ciahota gũkorwo ikĩrehe bara na makoiga Machar nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrekererio. Uganda o tayari nĩ maingĩrĩire maũndũ maya tondũ Uganda nĩ ĩrĩga gũtũma jeshi atĩ nĩgetha gateithĩrĩrie Kiir. No kũratuĩka to Kiir ũnyitĩtwo to Machar ũnyitĩtwo, aruna ake aingĩ kũratuĩka nĩ manyitĩtwo na mambirie kũnyitwo kuma mweri wa February, ona aingĩ makahingĩrwo gũtarĩ rũtha rwa gũtukana kana kuonwo kana kwaria na maũndũ maya. Nĩ maũndũ mangĩcoka kũcũngĩrĩria bara bũrũri-inĩ ũyũ wa South Sudan. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu Senator wa Naikuru Tabitha Karanja nĩ erĩte MCAs mahagũre kana maingatithie Governor Susan Kihika Karanja. Aroiga gũtirĩ wĩra ũrarutĩka kũrĩa mwena wa Naikuru atĩ ona contractors matirarĩhwo, projects ciothe nĩ irũgamĩte ya kũiga thibitarĩ-inĩ, gũtirĩ ndawa, maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ririkane vengi ya NCBA nĩ mũciĩ wa asset financing, gĩra mbeca cia wĩra kũrĩa kwa NCBA. Rĩu bũrũri ũrĩa ũgũraga mĩtumba ĩrĩa mĩingĩ mũno Afrika nĩ bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Kenya yonekane tarĩ kĩara kĩa mĩtumba o hĩndĩ ĩrĩa Kenya kũratuĩka ĩroneka ĩrĩ na nditi cia kũrirũkia iganda ciayo cia ngora. Hihi nĩkĩo iganda itangĩhota kũrirũka wega tondũ wa mĩtumba ĩno ĩkoretwo ĩkiuma mabũrũri ma nanja. Ndari cia kuma rũhonge rwa gũtĩĩka rwĩtagwo MIT kana Massachusetts Institute of Technology ya kũrĩa Amerika nĩ ironania atĩ Kenya twarehire mĩtumba ya ciringi birioni 38.5 mwaka wa 2023. Nĩ kuga atĩ rĩu na nĩ tũhĩtũkĩte bũrũri wa Nigeria. No ririkane Nigeria ĩna andũ maita 8.5 gũkĩra bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2022 twarehete mĩtumba ya ciringi birioni 34.2. Ũguo mwaka wa 2023 gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ na wongerereku wa gĩkĩro gĩa 12.4%. Nguo cia mĩtumba iria kũratuĩka irehagwo nĩ kũratuĩka nĩ mĩthemba yothe, nginyagia nguo cia thĩinĩ nĩ kũrehagwo iratũ, nĩ kũrehagwo curtains, nĩ kũrehagwo mĩrengeti, nginyagia tauro cia gwĩthamba. Gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe ngiuga atĩ gĩtirehagwo gĩkĩrĩ kĩa mĩtumba. South Africa nĩkuo kũratũire kwĩ mbere marĩ na Nigeria gũtwarwo maũndũ ma mĩtumba. No South Africa nĩ macokire gwĩkĩrĩra mĩtumba mĩkana, na rĩu mĩtumba South Africa ĩratwarwo tu kana ĩretĩkĩrio kũingĩra angĩkorwo yathiĩ gũthondeka ndangari cia gũthambia
ta ici cia guthambia nyumba maundu ta macio go Nigeria ona andu kuratwika ni mekirire mitumba mikana no Nigeria mitumba no ikoretwo ikiingirio na njira ya magendo no Kenya mitumba kuratwika ni kuingiha tondu magoti ma urehi wa mitumba maria mari homeri ni macokire kweherio mabũrũri majirani ta bũrũri wa Rwanda Uganda Ethiopia macio mothe ni mambĩrĩirie kugiria wendia wao na uingiria wa mitumba na mabũrũri mangĩ magoti makongererwo nigetha mitumba ithie nyihanyihite no Kenya uhoro wa mitumba ni uhoro munene tondu andu aingi ni moigaga mitumba ni nguo njega cia guteithĩrĩria andu agikiro gia andu athĩni na ati mitumba ni kiundu gĩũkaga guthondeka mieke ya mawĩra Raila Odinga ni oigĩte hĩndĩ ya campaign mbere ya ithurano cia 2022 ati angĩingira no anine mitumba gukorwo ĩkĩingira bũrũri-inĩ wa Kenya no ni acokire gucenjia rwario rwake ni undu wa kugĩrĩrio ni mũingĩ hĩndĩ ĩyo ni oigĩte ati ya Kenya ni mekũgirio gukorwo magĩkĩra nguo cia andu arĩa makuĩte nĩguo oigĩte ati mitumba ni andu arĩa marĩkĩtie kũhurũka kiundu kĩgũgĩcoka kũrehe ũrugarĩ na gĩkĩrehe thĩna na njĩra nene muno gĩũka kũrĩkia na ngathĩti mathaa nĩ mathira no he maũndũ merĩ ngũgweta ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation ngathĩti ĩno noiga atĩ mũborithi wa Kenya ũratuĩkaga atĩ ndaroneka bũrũri-inĩ wa Haiti ngathĩti ĩno ĩkaheana rĩtwa rĩake atĩ etagwo Benedict Kaviru no ngathĩti ĩno roiga nĩ kũragwo oragĩtwo ngathĩti ĩno roiga thirikari ya Haiti ĩrĩa ĩtagwo ya Ituĩka Transitional nĩ yugĩte atĩ Kaviru arathirwo hĩndĩ ya operation kũndũ gwĩtagwo Savien Port Sonde na president wa ihinda wa bũrũri wa Haiti wĩtagwo President Rutoa nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya macaka na akoiga Kaviru ararĩ mũborithi wa ũcamba na mwĩrutĩri nĩ kũratuĩka atĩ ngari ithatũ cia kĩjeshi hĩndĩ ĩno Kaviru matharĩkagĩrwo ona nĩ gũcinwo ciacinirwo nĩ mĩkora ĩno makoretwo makĩrwo nao bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti kwĩna video ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ na ĩno nĩ video ĩronania ngari icio igĩakana mwaki ngathĩti ĩna ndeto icio ciothe na ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe. Maisha poa ni digital juu unaweza